Thutha wa ndũmĩrĩri ya President William Ruto, ambunge na maseneta marutĩte mawoni ngũrani makĩria ihinda rĩrĩa President ahũthĩrĩte gũkinya ndũmĩrĩri yake ĩrĩa kũringana nao yarĩrĩirie kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrahatĩrĩria Kenya mũno. Gũtirĩ kwaiguĩka speech ta ĩyo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nguhĩ wa atĩ ĩna maũndũ mothe na nĩ ĩratũma o Mũkenya aigue nĩ arũgamĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ araruta wĩra na nĩ tũrona nĩ araruta ũguo Akenya othe ona mona akĩaria nĩ magĩa na mwĩhoko. Already fertilizer nĩ ikũrũkĩtie bei. Ndũmĩrĩri ya President kũrĩ ambunge maugĩte nĩ ĩronania ndarĩ arate kĩoneki kĩrĩa ararĩ nakĩo akĩmatha kura. Icio nĩ plan iria igũkorwo igĩteithia andũ a hathi, koguo ndatete makinya na nĩ njũĩ atĩ at the end of the day nĩ ekũ execute mandate yake to the Hustler Nation. NGCDF ithondekerwo watho ũrĩa ũratwarana na Senate na Senate maerwo mathondeke watho wa kĩndũ kĩretwo oversight fund ya kũmateithia ku oversee maũhoro ma county. Na ngenda gũcokeria President ngatho tondũ nĩ arakogonize wĩra wa Senate ĩrĩa wetwo nĩ katiba. Nerore mbeca iria ciragĩthi macinani nigetha matigagĩtware mbeca macinani nawe wĩrwo Senator wĩrwo watchman wakora mbeca icio na ndũhetwo tools cia kũrora ũndũ ũcio. Atongoria aingĩ maugĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩgĩrĩire kũgunĩka na maingĩ ma mogarũrũku marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrenda gũkinyanĩria. Agũcaria andũ arĩa marĩ na mbeca moke make ndemu irĩke ciũre maĩ nayo thirikari rĩ ĩgũre maĩ kuma kũrĩ mwene ndemu ĩhe Wanjikũ nĩgetha ahote kũrĩma mĩgũnda. Gwĩciria maĩ nĩ auma na brief regiuga a deeper brief tondũ thitima maũndũ marĩa mangĩ agerera igũrũ na nĩ speech ya andũ mwĩhoko mwega mũno no kĩũria kĩnene thikũ ici gũkinya 100 mĩeri 2 mwaka wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ tũgũkorwo tũgĩkinya atĩa. Ũhoro wa gũcenjia ũrĩa KRA yũnganagia mbeca nĩ gũtũteithia nĩgetha andũ arĩa mararuta mabiacara magakoragwo matekũ overregulatwo kana mategũtinio pia igoti inene magakoragwo magĩteithĩrĩrio. Koguo ona korwo no kũngania mbeca tũkaroraga harĩa tũrongania na ũrĩa ironganio. Ũrĩa ũtarĩ no guo ũrahinyĩrĩrĩka na ũmenyete rĩu twagũithia indo ta fertilizer bei ya irio nĩ yagwa thĩ. Bei ya irio yagwa thĩ mũndũ mũciari nĩ atigĩrwo kĩndũ ũguo na mbeca cia kũrĩha thukuru nĩ gũkorwo na nyingaine. Arĩa maratungataga mbunge-inĩ 12 maugĩte President Ruto agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kuma mũthingi ũrĩa wambĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee kũrĩ ĩmwe ya mĩbango ĩrĩa aratanya gũkinyanĩria. Toto kuga tu reforms you already nĩ kũria Ruto kũhota atĩa gũtigĩra atĩ universal health coverage atĩ mũndũ andũ matigũkorwo magĩkuo makaigwo thibitarĩ na maũndũ macio tũhĩtũkire mbunge 12 koguo no implementation ĩtigarĩte. Ũguo President yauga ũhoro connected na NHIF nĩ ũhoro mwega nĩ tondũ mama mboga wa kawaida kana hustler wa kawaida ndangĩbota kũrĩmaga 500 wa mweri. Tũngĩcoka kũrĩa kwĩ production na twĩkĩrĩre production ũrĩmi ũthi wa na mbere harĩa basic ĩrĩa twathomaga basic mĩgũnda tũcoke mĩgũnda-inĩ na ithuĩ twĩtĩkĩre kũrĩha magoti bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama na atwĩra mwaka ũyũ ũgĩthira tũtanaingĩra mwaka ũyũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩũkĩra. Rĩu ũhoro wa gũikara agĩciragio atĩ harĩa mũico ona ko ndararĩ mwandĩke atĩ onake no ahotithio gũkoragwo na kanyamũ arĩonaga. Niĩ nĩ ndĩreciria ta mũtũrĩre wa kamwana gako gũkĩagĩra kuma karĩ kanini nginya harĩa ũkũrũ-inĩ o hamwe na Mũkenya ũcio ũngĩ. No kũrĩ arĩa marang'ethanagĩra na mĩto ya President arĩa manyitĩrĩire atĩ mĩario yake ndĩrĩ ĩrathira mĩgwĩ ya ũteti o rĩrĩ bũrũri ũrageria gũtacũkia makinya ma mũtũrĩre thutha wa gĩthurano. No tũrahonia ngoro no kĩronda kĩhote ũtindũ gĩkĩũnũra reke kĩronda kĩhone o kahora siasa nĩ irathirire bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere tũnyitanĩre hamwe ta Kenya bata mũnene nĩ atĩ andũ acio matũrorete maitho igũrũ twĩ mbunge no tũcira ĩno nĩ nyũmba ya icirĩro tũgũcira atĩa o makorwo makĩteithĩka. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩgwetetwo ta ndũmĩrĩri ya mwĩhoko na gũkũ ambunge na maseneta makĩruta mawoni matiganĩte megiĩ mĩbango yake wa gwetererwo nĩ kuona ũrĩa mbunge ici cierĩ cikũrutithania wĩra kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria cioneki ciake. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.